Ona thengia wa bamĩrĩ nyingĩ gũkorwo iritũhĩirwo nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, rĩu maũndũ maya kũritũha makĩria kũrĩ bamĩrĩ ici, kuona megũkorwo marĩ na ciana ciao mũciĩ kahinda-inĩ gatanyihĩire mĩeri ĩrĩ, rĩrĩ ciana cihingĩte cukuru. Mũtũrĩre ihinda rĩrĩ ciana ihingĩte cukuru nĩ mũritũ tondũ maroka ihinda inene na nĩ ihinda rĩrĩa ũrakora ngarama ĩ igũrũ mũno. Na kwa mahinda maya ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikarĩte kana uchumi ũrĩa ũkoretwo tũhatĩrĩrĩkĩire ithuĩ ta aciari, na nĩ kwĩna ihinda iritũ rĩa kũrera ciana nĩ ũndũ wa gũcihe gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na gũcihumba na nginya mathĩna twĩna mathĩna maingĩ mũno. Rĩrĩa ciana irĩ thukuru kũrĩ maũndũ makoragwo marĩ mahũthũ, kuona ona kũrĩ cukuru ciheaga ciana irio cia mũthenya, ũndũ ũrĩa ũnyihagia mũrigo wa thogora wa irio kũrĩ mũciari. Thaa ici gũtikĩrĩ gũkiuga atĩ me thukuru nĩ makũrĩa cukuru, koguo thaa ici rĩu nĩ kuma rũcinĩ starting from breakfast, lunch na supper, na thaa 10 ciana icio nĩ irenda snacks, koguo ũhoro wa irio consumption no nginya ĩthiĩ igũrũ. He rĩu thaa ici ha budget yũkaga double tondũ ũmenye mathaa marĩa maingĩ mwana ũcio nĩguo atindire TV-inĩ, koguo no kũrĩa kũrĩa, okorwo nĩ ta kamũgate ũragũraga karĩa kanini ũkũgũra ũrĩa mũnene, okorwo nĩ irio ũrarugaga tũnini ũkũbidi ũkũruga nyingĩ, na thaa ici gũtirĩ na mbeca, tũrĩ ahinyĩrĩrĩku ta Kenya. Rĩu ningĩ ona mũrĩre ngarama ya irio tondũ naguo me mũciĩ nĩ marĩaga mũno matitumagia maikaraga makĩendaga kũrũma kũrũma kũrũma. To mahũthĩro ma irio tu maritũhagĩra mũciari rĩrĩa ciana irĩ mũciĩ, ĩndĩ thogora wa indo nyingĩ iria ihũthĩkaga nyũmba nĩ wambatagĩra, ta thogora wa thitima na maĩ. Ũgakora okorwo nĩ gas nĩ ĩrathira tene, ũgakora maĩ nĩ marahũthĩka mũno, ũgakora nginya thitima nĩ ĩrarĩhwo maita maingĩ maingĩ tondũ ciana nĩ irenda kwĩrorera TV, nĩ marenda kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba, maisha makambatĩrĩra maita maingĩ mũno. Wakati wamefunga shule, maji inapampiwa kwa wingi sababu ya kufua manguo, usafi na kila kitu yote. Pia watu wa community tunajaribu kuwasaidia, lakini pia unapata wakati shule imefunguliwa vitu kama kupump maji sio sana kama vile shule ambayo shule imefungwa. Na kuona ũyũ ũkoragwo ũrĩ mweke wa aciari gũikarania na ciana ciao, aingĩ nĩ mabataraga gũikara makĩmaceraceragia, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria kũrika mũhuko ona makĩria. Ũngĩtuĩka nĩ ũkumagara wĩ ta mũciari, mwana nĩ akũnyitaga igoti rĩaku mũkaimĩra nake ũgathiĩ supermarket akoya kĩndũ kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ, na ĩyo nĩ ngarama ĩngĩ ũtakoragwo ũtarĩte. Na kuona rĩrĩa ciana iracoka cukuru nĩ hakoragwo harĩ na mũrigo ta wa kũrĩha bithi, rĩu aciari nĩ morĩtio kũnyihanyihia mahũthĩro ma maũndũ marĩa matarĩ ma bata mũnene. Mageka maũndũ matarĩ na bata mũno, makariganĩrwo nĩ cukuru, koguo mamenyerere mũno meharĩrie nĩ ũndũ wa cukuru tondũ kwĩragwo mũthii mũgĩ aikagia maitho kabere. Ciana ihingĩte cukuru mĩeri 2 na wiki 2, rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ ihinda rĩnene mũno, ũkariganĩrwo atĩ Januari nĩ ĩroka na nĩ ĩtwetereire na no tũkarĩha bithi. Nĩma mabataro nĩ maingĩ, ciana ici nĩ irabatara kũrĩa, ciana ici nĩ irabatara kũgũrĩrwo nguo nĩ thigũkũ, nĩ irabatara gũcerera cũwe, nĩ irabatara gũcerera matata mao, na maũndũ mau mothe nĩ maitũ aciari. No reke rĩrĩa tũgwĩka maũndũ mau mothe, tũtikariganĩrwo atĩ bithi nĩ ĩtwetereire, reke ningĩ ndĩgagĩkinye hĩndĩ ĩyo, we warĩire, ũtuĩke ũkũgia ũrĩa waigire. Nĩ wega wĩ ta mũciari ũkorwo wĩ conscious na mbeca icio marahũthĩra, tondũ ona ngorwo mĩeri nĩ mĩingĩ, Januari nĩ ĩroka na Januari yoka ndĩkenda kũmenya kana nĩ wamatwarire ikeno-inĩ icio ũkĩhũthĩra mbeca ũkĩmakenia, no ĩgabatara mbeca ingĩ ũkĩmacokia cukuru. Ona thengia wa bamĩrĩ nyingĩ gũkorwo magĩtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, rĩu kahinda-inĩ gatanyihĩire mĩeri 2 magũkorwo marĩ na ciana ciao mũciĩ, ũndũ ũrĩa marauga waya kũritũhia maũndũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.